Kwede muhave former president then wa jamhuri ndio kana jamhuri karani madaraka aririe uhoro wa single parenting then wa fururio akiuga ri wikinyite 48% kaida inikau Nari muthuri uyu urahe muthuri uyu wena ahiki mugwanjari no gukorwa wira wa wake in quotes according to ahiki aria mugwanjari marendo mbegu yake Atedwe na kio gitamae kanjiriria hau ugatuika atiriri atimi acio marora ri kuria gwathuri ri maroka nao magerera andu acio koga maundu maya matheremete magathithini wa kanitha makau makanitha makanyuruka baine aniona jeri umuthi ari na jeri rucio ari na wanjiru rucio ari na wairimu akuri uno na ruu ari mahu maku gatiriri ona Solomon ni ni ahotanire na magana manana that women are drinking like their fathers these days. Women are drinking a lot. Wira uria kora guku ni wira shaitani uragira agi ni marekora mari na ciana marera nyumba kwao na tishiao na matiwe kaya mukagi karaki umire yi ga gwika DNA na gwika DNA muci na ni kanya muchip riu karaki rehete ngai ha tikega kai ade tikega na ndwe tikira tikega tondu riri atima kuragana Mbele makuwea na muno todu uyu marigithi meke muci makore kana gaka ni ga team builder ate athuri mari na ndugu ciana nja mugwanja o muthuri o muthuri na atimia mari na ndugu igiri o mutimia o mutimia nikio ngathiti irakitwira ati it is a cheating nation kana ni bururi wa kuhenania bururi wa uko na ndugu nyingi nja ya kihiko kurerwo atiriri ati mici ni minainie ni ndugu cia kiwendo cia nanja umuthi tukurwa ndeto icio na ngwiciria mwiroreri ni tukorwo tukirora ndeto icio wakinyi turerwa maundu matatu wa mbere turerwa atiriri data ino kana na baishi tuhetu ni Kenya National Bureau of Statistics ni ciama namba igiri turerwa atiriri niki gitumi ya ukoro kunina namba teo namba ithatu turenda kurora atiriri niki kihonia kia uhoro ucio maundu macio matatu ni magututeithia gukorwo na riumiriro ria uhoro uyu tondu thini wa counselor show turarora maundu matatu thini wa maundu mothe maria turarora turarora kihumo kia kaundu gitumi kia kaundu na kihonia kia kaundu tondu hatire fata wa kuga kihumo na tukauga uhoro wa gitumi na tukaga kuhonia counselor show ni hakonia ni jitagwo Lydia Wathumbi na I'm a counselor by profession yes uhoro ucio ti uhoro wa gukenia mundu ni uhoro wa keha muno tondu ni uhoro ukuinainia mithingi ya families yes thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na ni turamenya mithingi ya families yainaina kanitha ni yainaina na society itu ni yainaina niguo tuko tutiri na bururi koguo uroiga ati itugi cia muci ni irainainio ni ndeto ici tugishia mushi ni ilaina inyo ni uhoro uyu yes toru ni uhoro urahutia mishi na njira nditu muno na njira ndikiru muno no tokorwo andu nimetikirite uhoro ucio ati no guthii ugu na mbere aha no makorwo metikirite undu ucio no ndwikiritikiritwo ni andu othe ni andu anini aria mari involved thiini wa uhoro ucio na marawoya toru ndu wa itheru tondu matiramenya impact yaguo thiini wa mici kwende mugathe former president thiini wa jamhuri ndio kana jamhuri kana ni madaraka
aririe uhoro wa single parenting thini wa furulio akiuga riu ikinyite 48% kaida inikau 48% ni kuga ati ati iko ikana rimwe iko mirongo ina na nyanya ni iragwa thini wa kaida kanini muno ati nuthu ya iko iria cirakorwo either she the traditional kana shirithi niwa makanitha kana irithi niwa githiramu kana kuria kungicirahikanirio ni iragwa ndeto ino no ukoro niho yumite kana niho nikio kihumo kia maundu macio reke juge ndeto ino ni iracangira muno hari uhorine wa single parenthood no horo wa mici kugwa ni tondu riria gukinyire gwatuika muthuri are na atimia mugwanja ri atimia mugwanja ja yake hiko ja yake hiko giake ni kuonania muthuri uyu ena kihiko giake na aya angimare jari acio matigitwa atumia no muthuri uyu ri aya mare jari ni magukorwo na ciana ciake to ni uraigwa na wahike ingi matirenda responsibility ya kihiko marauga tu o mundu ahekana ndeikari na riu muthuri uyu urahe muthuri uyu wina ahiki mugwanja ri no gukorwo wira wa wake in quotes according to ahikiari ya mugwanja ri mare ndo mbegu yake atedwe mwirwa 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 kuru gidei wire eta muthuri ungi are na muhiki ungi are na muthuri wene no amwitire sponsor ya mbegu ati sponsor ya mbegu Ndiwe noti ya besha. Ndiwe sponsor ya begu. Nimatuikite Kenya Seed. That, that means re, muthuri yori, ahikia ya mugu wa jari. Mareda o magie tunakana ka muthuri yori. Magia nakana ka muthuri yori yari, meikari. No muthuri yori yari, nyari mahotaka kuma sponsor na kibu. Nona ni ari hota kumahe kindu ni mari kire imaga kindu kuriwe ni undu wa kurera mwana uri kurera mwana uri kogwa ri single motherhood kana single parenthood ni ira ingi ha ni undu wa that uhoro uyu wa kuhenania wa kuhenania reke tu wite uri a ubataire gwitwo wa maramari wa maramari waganu kana waganu Runona sigo parenthood ni kuingiha tondu muthuri uria ndarigira timia ria mugwanja okia maige gwake that mia ateni ura maigagu thiku icire ni agathi hau akamukomborera nyumba agathi hau agakomborera ngi nyumba agathi hare hangi ona mwe matigukomborerwo nyumba acha nio mawe komborera no ni marenda tu metanagio na ki taruga mo hau hari muhari wa kirikaniro ugite uguo ate dikusia mwisho ikiukite atia ate mudurumwe mudurume umwe agakorogwo agiethwo ni atumia mugwanja haya kai ari gukinya cia kinya ro mwisho yes yes this are the last day todo nona maudu maria marahanika ri no maria marathitu ukero atiriri atimia mugwanja makenyi tithanagia na mundu umwe tu o maigwikage ni menyithanite na mundu ucio na mundu ehe ona ko gwari no ma ni nda makirwe oro cio nguo statistic ile ni statistic iratwira 1 47 nera twarana na kirikaniro nera twarana na kirikaniro ria kweri yukai na mutiwa kuria ndi ati uria kirikaniro kiugite ugo ni gukuru kuru statistic ni ngwa kwere muthenya wa muthi na nikioro na riu ona wathi mashukuru ciana cia single mothers ni nyingi muno ni nyingi muno no tondu riu ciana ici muthuri uyu ri no na riu wake muci ri gena ciana ithano kana ithatu this days to tirage ciana nyingi ora kora ginya namba ya ciana thino wa mici it has reduced ona ni in fact hari kaundu kau kwe twa tiriri oro wa Kenya's fertility rate dropping fertility rate mwiroe ni ciana iria mundu agegea muitimia agegea niko igati riri thini wa kire wa gatheti ino ati there has been a 50% decline globally
in the past 70 years yani ciana iria ciagiagwo tene ri cirijuzete maita meri kuga ati adu marenda kana kamwe kana twiri twiki kamuno totatu na ni tutu twa kwinyitithania njoherera ino kuguo ri ugakora kiundu gikiri kwa kuhenania ri ni ki affectete mithingi ya families ige kainainia ikainainia mithingi ya family na family ikainaina na cio ndigano cikaingia tondu riri ni ndakimenya uri na atumia angi mugwanja na kuuri nini ni nguikara gwaku acha ni ngutungatagire na uri na angi mugwanja na kuria ni na ndingamenya ndirikara na aya na kio gitamagikanjiriria hau ugatuika atiriri atimia che marora ri kuria gwathuri ri maroka nao magerera andu acio makerera andu ri ya umwe wa fizi maroka wa nyumba nore ngi wa nyumba maroka wa irio eh oh ni kuri na ngi wa irio ni ndi ikaraga nyumba ngeterera eh muri kuri muri wa nyumba yes kuri muri wa fizi na kuri muguri wa irio na osho the matiwa ine yes ko watuika tiriri ati thini wa gatheti rega coka gatwira tiriri ati maundu maya ni makuthukia bururi muno tondu ni makwaramia kana ni maguveremia murimu mirimu ya ya kuonana ukimwiri ta HIV and AIDS ya maundu ma gonoria maundu ma syphilis ni hadere mamuno makiria ni undu wa maundu macio riu twerekeira tajira tondu ri nini daro makathitino ri ni ndamakire tondu ri deciragia ati tondu tugite na makanitha maingi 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 ogicagi ogicagi kina kanitha andu matwikire ngai biu na wakora na farafara ri mwathani agoco mwathani agoco ngai akumio ngai anenehe undu uyu ri odoyo uigirite nginya reke ngure ndakwira atiriri mithingi ya mucie ya inaina ri inaina ya nginya ya kanitha aha tondu andu aya ri nagithi to makire kanitha ri no na wathi kanitha ini ri andu aya amwe nginya ahunjia ri urakora onao ni maingirirwo ni kiundu giki ugakora uyu ni muhunjia na ri na atumia ena wake wa mucie no na ke ari na atumia angi na hau ena tuiritu na hau turi arutite praise and worship ene muhunjia na tu na rangi no acha na ya gine ya shirika yake nona ru ukona kiundu giki ni kiundu kinainitie mushi gikainainia kanitha gikainainia bururi na ndu nginya makagia na kwaga gwitigira ngai tondu tene tuiguaga mundu muhonoku kana ndungata ya ngai ukaiguaga ni mundu uraruta wira wa ngai etheretie na ikarite na njira cia ngai arugamite arugamite no giko ici ri ni ukuona nginya mundu ure tu ndungata ya ngai nginya mundu ure kanitha-ini no ari na ahiki na kuuja kuri mundu ungi wa complainaga kuiga uhoro wa riri uhoro wa tuiri tu tuinaga praise and worship tuiri tu tuithina sharing ona maundu maya marahanika thini wa kanitha directly hari muhunjia atwira atiriri akorereire muiritu na mwanake kigongona-ini koguo maundu maya matheremete magathi thini wa kanitha makauma kanitha makanyuruka mbaa-ini riu uguthi atia tondu riu nitwagikinya hau makaingira thiini wa society koguo riu wakora machine we iguthingitha na yathingitha ri no magutiri na witigiri wa ngai ciana nacio citu iria turaciara ri ciraciarwo cingirite thiini wa system ino nowamakia ciana ici ciraciarwo cingirite thiini wa system ino ya kuhenania tondu urakora ciana nini ona citingihota kuiga kihiko tondu waganu uyu wambiriirie kumari ukuria secondary ndaiguire research ira ndekite ri maitagia standard 6 wambiriirie hau 6 7 8 makambiriria no matwire mari guku no matwire makambiriria tu relationship
Okay, riu ugakora atiriri ciana ici citwo gwoda kwira ri. Cira ciaro cigirite system ini no. System. It is a system. Ihana muferethi riu. Ihana muferethi. Yani haria mai majiriria. Mahnyuka kinya makomira hara muthiaini. One ugwo. Kwa ciana cia tonya thini wa mutaratara wa waganu. Ehe. Riu ona cio cirakura ciambiririe waganu ciri uni. Aha. Taruri turugoro wa muthuri una atimia mugwanja. Ee. Gide na mutimia duka igano na mutimia na thuri ri kana atatu mutumia uyu ri na githi dare na twana twake ri ithe twa muthuri uyu ka twa muthuri ungi tondu tikuga ati tondu ari na muthuri ari thafuine ri muthuri uyu ri dare na muthuri ungi na hau urakora thea oso ari thafuine ri ari haya ya mugwanja agacoka kaingi thafuine ri muthuri ungi. That means there na muthuri umwe ena thuri ingi itogwa kiga ni athuri eri eri atatu wa fithi one na wa nyumba na wa irio yes iwaguo onario anakirio ho tole tututoke ari karana thuri gitutorona akoni kairitu ri gitokarona nyina uri areka yes the environment akoni kamwana ri gitokarona ithe uri areka na rege ni kara igwe ithe na nyina maki mena ngui ni tondu urari nao chikite urari nao ona ngui icio kuka mwana ku gakinya handu ha kumachua ha adolescent ni ri gakabriria relationship gakoerera gakoerera ni bato ni re ari ri ni kamau ani ona jeri umuthi ari na jeri rucio ari na wanjiru rucio rungi ari na wairimu akurio nu na riu aria matareka uguo ona nyina andu aria matareka uguo ri maroneka ta mari abunomo riu hau niho challenge ri tondu angikorwo 70% andu ni mari mwena ucio ri ni kuonania atiriri aya ngitha atiri ni maroneka mari abunomo maroneka niyo matari nomo acamba acokereru one washabi adu matari na njira okay ni no akiona ciana cingira system uguo bururi urathi uthukite na nikio raigwa nginya the percentage ya youth shit ya ciana AIDS ni hari research ingi irarutirwo muyumuriri hari research ingi yarutitwo ikonania ati hari twa kinyiti horwa HIV and AIDS ikagwa riu ni kwambatira irambatira among the young people the teenagers between the age of 16 and the age of 24 gatagati ka miaka 16 the sweet 16 kinyagia mbira ka 24 HIV and AIDS ni kwambatira irambatira tondu ni maingirire system ini na ni wakiona riu makiria nini mena miaki riu aya ri ona damu ni moto riu rege in their time no kwa matigakoragwo na atumia mugwanja labda watakuwa na 14 wakora muthuri ari na atumia 14 Jesu ndagagikorwo acoka it is not tinakuo ugwo eciria nyoro riu karibuni itoraikokirika ni onegia kihinga ri ati mutumio atumia mugwanja makenyitagirira muthuri umwe ri na waya ihinda ri ona no miaka minini ri itakuwa baya makuga atiriri ona Solomon ni ahotanire na 800 uguo ri undu uyu ri ni ura affect bururi no ka affect bururi na njira nditu muno no ndu ni ubataire kwa addresswo yes to taru gukwira goro wa athuri tondu nake muthuri wambire gutangatanga hapa na pale tuiga uhoro wa kwa address no to mbere ya tukinyite hawa kwa address ni kuri na itumingi thengia ya gukorwo value kana the sense of integrity ni gwiteri thengia gukorwo ati ndu expose ite muno ri hari itumingi ciratuma gukorwo na maundu ta maya thiini wa bururi otorea kugite hau mbere ri kwi na itumingi cia peer pressure na peer influence kinya andu agima ni makoragwo na peer pressure nene ona kwa jeshi ni umai peer pressure ya nene tondu thiaga wathima wabici kuria mararutira wira story iria mararia ni cia mpago
story. Yes. Nisha mpago wa kando. Dwewe ukuwa uafishio. Na dole na mpago wa kando. Ureone kaga totare mushanuku. Yes. Kana totara menyore oreka. Ukaigua wala. Nwari limire. Ukaigua wala like you are the odd one out. Naruto nureda kukatch up. Ona. Na ole kuwa adhiri. Ona weo wekora na wethiri mpago wa ke? Wakado. Mpago wa kado. Uyo niyo dhiri mpago wa kado. Mpago wa kado ni muhiku. Mpago wa kado ni muhiku. Ona niwa. Kaneto yetu tututu waka maira ini. Kaneto yetu tututu waka maira ini. Na ni ula kula surprisingly. Ugati yuka kula atiriri. Ni ula na atumia ya mugu wajame na mudhuri yoyo. Amwe au ni ahiku. Aha. Kwa wale wewe muhikaniu, na keo ni muhiku, umoka muka yana na atiriri, hata mimi ni meowa. Hata mimi ni kuna family. Tuko egi. Tuko? So, it's like you are selling. Kwa kapia pressure, kata wala yu hawa tuko egi. Kama shukuru ine, kare kinyamishi ine. Rewe yale na mkwa ni atiriri, tiyo uweka. Ona nidi kiri na mutumia. Mwana? Ona yo kiri na mudhuri. Kwa wale, ona tuwa nyitanare. Tiyo uwe. Like attracts like. No, nare. Kogo yu, kuna hiyo peer pressure. Ahali. Peer pressure, nituwa kiwa ni hoi. Ni hali kaudu, ka shohi, kana tu, dashi ya kurevye, kagi koro waki, kagi tonyere rohoro yu muno. Ona johi, no itume. Todurigi kore magi dhile kunyu wa johi li. Pige will stay late in the night. Mama wikarotuko. Na aduwala mama mederia johi ni atumia. Aya nao atumia li. Nome kweone la aduku. Asho madhile kunyu wa johi. Atumia amare edia johi. Makonado. Na waya mokile kunyu wa johi makonado. Makona atumia. Na kulika uduka agi. Karisachi kagi kitu hadu hagi. Kituika atiriri. That women are drinking like their fathers these days. Women are drinking a lot. Na vishi yeo nito pikitu kwa natu hado. Chure to nangatene ati johini ya dhuri. Atumia dhikuishi ono giume la fara fara. Kawaini. Onatika kawaini. Ginyaishi gishi ikobe. Uo kwa atumia maritu magituguga kafara. Magikomaga mutaro. Atumia kwamete mutaro. Vyade. Uko makora otarume. Kuhuwari, tiuri ya kuhari tene ya timutumia enyitagio wakakolo na enaka integrity kake. Vikuwe shiri makuma aginya muta. Kuhu johi inori, nila shagira mudu kukolo na adwegi. Kuduru olemu wakikolo na nake kuhuri. Nimuti ya nyitana, simumeenda. Na lugu muthi itere mulimuna uone uosho. Wana? Unwanted pregnancy ni shishio. Amo maga vieko wa boti. Maga ikora ni makuire. Makuire. Ona. Kana madho kie ishi. Kana madho kie. Sukuguwari. Kuna madhina maigimuno. Oro wa cheating nation. Kuna maudu maigimu. Mukoroko muru. Muru. Muru fio wa koroga niyo. Kauma keduki uru. Research oro yu draku ilari. Ugiti ya tiri. Yari uhoro wa institutions. Ishidi ya team building na adui. Yes. Ati waganguria ukuretu kuo ni mwigimuno. Ati aduwa dhia team building madhi ya kwa nina maobadha. Uira ulea kura woku. Ni uira shaitani yora gira. Itono ni muke hili watiriri. Alimu ni matuwa team building maobadha. Matu aloku uri. Na tuwari mwaithiri. Tuwari, even the other corporate bodies. Yes. Ni matu ala randu wao timbi. I'll just give an example. Maa, ituwari mwaku uri. Uwakora adu wao yari ni kanya maheiru. Ok, ni magithi ya kuthodeka team building yawe. Ezazi, ezodeke dofi uthodeko. Masha. Masha kama thodeka team wegele. Ita yawe. Timu wege ya sosyo. Timu wege ya kudokia misi yao. Nye na kona na juri kiuga katiri. Magadhi team building re. Magadhi natu miyao.
Hata wewe mudhuri re. Thie kuwa mutumia waku. Wala wewe mutumia re. Kuwa mudhuri waku. Tadume mwa thie kore ya mudhia la team building. Mwale tweka close. Mwale ka team building. Mkima kumwena team wege. You have two teams. Team, na mwishie ni guo foundation ya ginyawela utane na mwishie du hata kuruta virosho o research yoro yo tukisho koro hori ni ugi teatiriri eti maudu adu agi ni marekora marina shiana marina shiana marera nyoba kwao natishi yao na matiwe matiwe harika nya mkararu tiro ga DNA Ore biro team building. Team wake buildo. Ya buildo lagiri ya yukire na kana. We ni uwe kana ne koki. Ni ukumenya kana ne gaku. Aja. Basi ya yugire muti ku celebrate ni mwanga ya nyumba. Masa ya yugire kana ke. I'm a father to another one. No doi, no doi begu disi yako. Please, mbana sponsor now. Team building. Kure kaya mkagi karaki umire hii. Ga weka DNA na weka DNA mushi na nikanya mchip leo kara kirehete gai ya tikega ka ade tikega ade tikira ka tikega todo ri atima kuragan ndere makuraga na muno todo marigithi meke mushi makore kana gaka ne ga team builder Eh. Ko atia ne tiga ka negatin bill dari. Go ini si abiri dia musi. Mhm. Ona. Ko ore oke ne kega no ne kega no tikega. Eh. Adu mamenye e ke adu mamenye adu mamenye marala si na iriku. Eh. U gari mudu akirutire ga kamem. Etawo kamem. Ati mu idene ni agura ka kana muka ga ke. Kaya muka DNA. Dwi ni agi ukirere. Dwi tena ma kana karagi siya no ide. Kari katengere te. Kori kwa embrace ina ya ka bio pa. Kau idio. Aka kau kari ko pa. Aka kau idio. Kau idio ni ada skava. Ada siya na idio tu lah arena ada siya. Tisia ke. Ya. Kau ni kuli ada dana cheating nation ne. There is a lot of deception. In our families, to an extent, yakuga, it is a crisis. It is a crisis right now. Me crisis todo riri. We kona ara nashiana na doa menya tishia kuri. Na shushia nesho, lukta ukana kauri, kari huruwe ishiori. Weda kujia kanaka ukai hili ate. Ikari rejected. Kanaka uni rejected. Nakokoa kigira dini wa trauma. Nakokoa kigira dini wa trauma. Depression ni. Mwisho ini ni suicide. Suicide. Nakoroti suicide. Drugs. Drugs. Nona. Nika la herere, herere, uviyo, wauma. Rejection ni nona kiudugi ki nona. Kuhuwari, vino, hii problem. Ena magena maikimuno. Ena jiawa nyikimuno. Irashiara. Oh, it is not just an issue of cheating. It is not just an issue of teaching on the surface. Teaching. No, what cheating? What cheating? No, what cheating? It is not. It is not just an issue of cheating. Yeah, it's much more. Yeah, ni kuga itoro wa cheating you ni horo wenai. Ni na joere rani kimono shira affecti society shira affecti kithomo shira affecti economy shira affecti mauduma origitani uhoro ti uhoro hadweri ti uhoro hadu watatu ni uhoro wa the whole nation tarutaru ono giririkana riri aturathie macukuru ri we find so many children who are depressed wa thie kugeria kumutaithia ri agakwira atiriri I want to know my father Those cases are there.
they are very many tondu gutire shuku tugithie shuku ithatu no kinyokora na kana kamwe kana twiri. I want to know dreda kumenya baba no na mama niaregete kunjira baba no na ru mama uyu wero era ni baba no ri ona no ko ndara menya baba no darame ya fafa no todo hari mudu wa okay na thuri angeya ya hari na nyu hari wa nyumba hari na fithi hari na nguo riu na masha maliri mwe nyomwe akumenya fafa no wona riu kana akare ne depressed ni karamiro no concentrate ni karamiro no guthoma depression ni weyo why Mam amekataa kunionyesha dadi. Yeah. Mimi nataka kujua dadi. Mhm. Unaona? Na ru dadi kirutu huko. Mhm. Aiko mari atatuli aburi atatuli. Mwire tu mutumio ni akwera mwana wake dali na atatu kugudira menya no. Takwemera. Awa kwagikira. Mwana nake akaingira channel iriko. Oeria ya trauma ikoingira thini wa depression, kaingira thini wa drugs, eh? Na nikio mashukuru machino mwemwe. Yeni. Todo mwana uyu ni anyure dawa cia kurebia. Kogo ni kuga ati gaka ni kahiga tuikitie thini wa mai. Karia kathondekaga igaga tucigirira tuingi kinyaga kinyo haria mwisho. Uwo ni we need to have a solution ni gutugire. Ari kaundu kangi nako karutirwo recently. Gakiuga ati ona wiro kana maundu maya ni maingirite kanitha wakora ati ashirika manadu cia kiwendo oroku na mahikaniti oroku adu haya praise and worship wona ore marekira hare guo mbere guo weciria mundu ni kuinithia rainithia no ni mundu atangetete thini wa wa kanitha ni pastor tegetere ni wa kanitha maundu maya magakorwo ati matinyitanite otu na uhoro wa ba matinyitanite tu na uhoro wa mashukuru matinyitanite tu na uhoro wa corporate maintenance ya kanitha ni wagikorwo kigongona na kionikithahiti uri tukira twagithiku. Okay, kigongona na kiori ni githahiti niki ni tondu andu ni maregire gwitigira Ngai na manakini. Andu aingi matirikanitha ni tondu ni mendete Ngai. Andu aingi matirikanitha ni tondu ni ahonoku. Andu aingi marikanitha nigetha makorwo na a social system ya gutaithika. Ngathikwo no. Ndarwaranga ugakorwo no. No ri ndehaga mahoya gwakwa. Kogwo it is a social program. It is kind of a social system. Thiini wa kanitha. Eyo attractite andu aingi uguo. No tutikuga ati ni andu othe. Kuna watu. Kuri na andu thiini wa kanitha. Mathiite kuo ni gwitigira Ngai. Na matungatira Ngai. Na manakinyi. No na warengi ni aya mathiite kuu ni undu wa maundu mau social. Ni aya no na matire na witigiri wa Ngai. Koguo ni ona keinaga haria ri. Ona na mwana ke haria ri. Ngai wa kwa Ngai wa kwa karuga biu. Makirekia kuringwo ni gate ya kanitha ri pako pamoja. Makirekia kuma kanitha-ini ri na ri na mucii wake uyu mundu ume ri kana uyu mutumia ri. Mari hamwe. Tondu hatiri na witigiri wa Ngai fio. Na hatiri na kwenda Ngai na ngoro ya mundu. Koguo ri aingi mari kanitha ni undu wa social system. Iyo ya support. Kusupportwo ni kanitha. Ni ngathikwo. Ni ngataithio ndagia na thina. Nona riu. Na ri ari uragio kiuria we uthiaku. Uthiaga kanitha ku na. No ni kuri na andu marugamite na Ngai. No na manama andu acio marugamite na Ngai nyumba-ini ya Ngai. Nake Ngai ri eragwo ti muria ng'uru. Ngai ni atumaga mici yawe rugame. Ni atumaga maica mao marugame. Koguo na mici ikigiaga na thuri mugwanja na atumia mugwanja ri. Uyu aritigirite Ngai ri wake no urirugama ni ariprotectaga Ngai no ari mu protectaga na wake nduri inaina na ciana ciake itiri inaina ni tondu ni atigirite na wainaina ona ngigwagwo ati mundu muthingu ri agwaga maita mugwanja na Ngai ni amukiragia ni tondu mundu uyu utari na ngu twagiuka kanitha
Kwa no tuwegeria kukwegeria ya mbibu. No tuwegeria kukwegeria kukwegeria. No akikoro ni alinda kitugeki ya kiri ya li. Ithi dao kirugama. Ya kurugama. Haa. Uduki tuwe kiuma kanitha inili. Kwena deto shigima inina dressing. No ikoro weki gishakira horo yona koroti twide spread. No ikoro kana twide spread no ishiya daya ishiya niye. Ile okuwa todo no gibi kanitha ini ni wakora adu medresite otorea mariba ini. Na kanitha nashene shatu ikile liberal. Tata paru wa mirau shatu ikile liberal ni kui. Shatu ikile liberal ni todo wale ili. Kanitha ni irenda huko na shirika aiki. Oh, it is population. Yes. Nwe uri, aduwa ya mare kanitha ini mareda huko na population ini nyigiri. Matire na gat shia kukanya. Adwaria, kana shia kuma dhombi vya, the true word of God. Uwa kiko kiagai kiko katiriri, we should dress modestly. Nawana, reuri, kanila tutiri na gati shia kumera asha, duka adhikuru kama kiko gona ini wekirite obo. Duka oke kanila wekirite obo. Todo mudoshwe nake wa muera maitamere matatuli. Adhye kanila kage. Nya umanga. Nani adhye kage. Na kukugia adhye dekorio. Dekorio. Mwana. Nani atuwa la gishujiku. Nani atuwa la gishujiku. Na alani ukumatara. Na doe na kuhu hivye gishujiku yaku. Yes. Kuhu it's an issue of business. It is an issue of business. Unless ruu ukoe adu truly. Maradho mithi ya kiko kia gai. Adu maame nya it is not a business. It is not a business of money. It is a business of souls. Of souls, yes. Na gweshi ya nitu irua uhoro shio nakinyi lita. Uhoro wa kalitha. Todu na kune ujikirite keha. Todu kwari na gathiti kurehera. Ya raitie maudumashio ma uhoro wa asidi na adui ni tuli kwa kudiskasi uhoro shio uhoro ushoge nuwege maini na social media na media in general ni rasha agira uhoro yu media rasha agira munu todo na ukirola maudumana mari kuthini wa social media ri maike mao ni maudum ni kama ku upload I don't know what I can do a giver ni ta ku ku wekirira undu cio muno oh ari kamwa ngegucokio thini wa kirikano thini wa Roma karuiga tiriri matigakoragwo magika waganu uyu none magakoragwo magi support andu aria mareka uhoro cio kogu kirekanano na kioneki acoka hau ohara tugire uhoro wa mugwanja ri ithe tu ciacoka ningi tuuga ati ni magakoragwo makika atia makire appetite yo tondu ni makenda gwika following social media ugithithi ni wa social media na nikio turarehe ifidi ci muthikiriria ati social media kiria kirendia muno ni kindu gitawo sex uhoro wa ganuyu uri thini wa social media na nikio ndirakuria muthikiriria na gitio muno thikiriria program ici cia divario not ya cia kuta value program ili cia kuonia tiriri ungikorwo ri productive wa tia thini wa muturire waku nikio turarehe program ici thini wa social media oroyo thini wa YouTube thini wa Facebook thini wa Twitter thini wa Instagram maudu macio mothe turamarehe nigetha tuhote kuhurana na uhoro uyu wigimanie na maudu ta maya marathukia bururi witu koguo tukona ati social media is swamped na maudu megemainie waganu wani kuhingurira Chrome uguo karaga kamundu karinjaga wathi gwikira social wathi gwikira Facebook tumundu turia twikirite tunyamu twanjaga nituo wathi gwikira thini wa short ici tureka thini wa YouTube andu aria maraika waganu niu maragia na mini likes na views na views koguo ri no tutigwitigira muthikiriria no tutigwitigira muthikiriria tuthii na mbere na kwaria ndeto ici nigetha tuthondeka society kuri undu ungikorwo ugicangira ndeto ici
hari uhoro wa ha jike do nimbo limwana wa muthuri jike ito wadia jike ndo hano atimia ni mara shakira horo yo muno uyo wa kukoro wati ni mara aga kuiga mishie yao ili nagikeno maga kura wumana pressure maka haku understandi roo uzi chiyao dhini wa mishi ati ni mafata ya ukoro makirehe thayo na makona skills chia kumente ili mudhuri dhini wa nyo badoi kuira wati ugi haku hegu ya kumahi maende ya uzi kwa niba to kwa neighbor ni siura ga diku isijiga diku evera na kuja maidi eh atumia ni mashagagira muno ndeto ineno todo gutire mudu tendete thayo ugakora ringi muthuri ni agathayo gwake na agathayo ni kaiki yabagiriria horoine wa finances yeah ugakora ringi mushushu maybe they are struggling na finances kwa uri othe utiri mudu tarenda guthi gwetha nigetha mahote gwika atia kuhingia mabataro mao ma makurera ciana makuria wega magwikara wega ihe kwa uri gasagasa inicio cia wethiri ukakora ringi mutumia ni agithire etha muno etha muno ringi etha kinya kuria itabataire gwetha ringi tu responsibility twake tumweri tuoko tuki gwita watia tuoko tukiaga kuhingio aria wega ni tu responsibility tu rikuri wetu e tu responsibility rikita twa wake muci ugwo riki ni athire ni ale mwe ni kuruta mawira make manyumba naona na kemu agietha ona rikita na thina uwe thire gwetha na kemu thuri agiuka ri ara expect mutumia akoro ku nigetha ahote ku kimutuga wega no ni tondu na kira ni athire na ni anogire ri ona ndehota gutukana wega tondu na kemu munogu ri ucia kinya hau ri muthuri akonaga uyu ndareka uria ndirenda na ndiragia na thayo ri areciria atiriri rekethiä handå hangä harä a ngå thiä gutugwo wega harä a hangä nguheo kä thayo ri nona muthuri akambiriria akaumira akona mwiki ana mwiki ri agakiguo wega kuu njiguaga metagwo mbä agakiheo tå maä agakirutwo thogithi tene metagwo bibi ndio magicoka magiuka bi riu no ko maruga bu ni nani jaya ba etori ni bona mari ya 18 ri ni uri kiota kuri kia cigo cio cio the acha ni doki ore kire ke doki na energy ya kuri kia eh ri no na go ga koroni kutumia na no akwa kienda no ni aremiru no na tondu ringi ri nawe ndå hota kå miti mabataro mothe ma nyå mba nä getha nake må tumia agagaikaragwo nyå mba agwetereire wakinya agakå ruta kagoti akå ruta thogithi agagä gwä ta tå maå rä twa tå u twothe no nona no å renda å guo no ndå rahota kå miti kä rä a the needs cia må ciä no gå tirä hä ndä kå rä gwatu ä ka å guo ona rä rä a tå kuga å horo wa andå arä a atene rä må thuri ethaga mä gå nda nake må timia wä ra wake warä wa kå rä ma na gwetha irio koguo gå tirä hä ndä gå rä gwatuäka atä rä rä må ndå arä ikaraga nyå mba ageterera kå reherwo no tå rä na rå ciaro rå hana å guo rå ciaro rå rå tå rä naguo rä ndeihä ona generation ona thuri o nao wakora må thuri å ngä nä ndingä rä a må tugå rä two nä må tumia ona ndangä rä a må tugå rä two no ni må tumia nä kä tondå areciria må tumia agäagora må tu na hau rä nä akuoneka rä nä å ndå rå me wake rä u ona nä arenda gå ikara harä igå rå na rä konomä rä tiretä kä ria aikare hau arenda rä u nona cikambä rä ria kå ingä ra koguo nä kwaga å menyo tondå rä rä niä kå ringana na å rä a njå ä kä å gä kå yå nä atä må thuri wä ra wake warä wa kå matha agetha mä gå nda agathondeka agacoka akahe må timia handå ha kå rä ma koguo må timia nä warä maga irio må thikä rä ria nä tå rä arä a ndeto icio wega tå ria atä what is the responsibility nä responsibility ya må timia nyå mba nä rä kå nä kå reherwo arä arere ciana
kana ni ateithanie na muthuri tucoke hari hari mutimia oro wa kuri oni mutwe na gutuwo ni shigaje yeye itatura gashia batu ni matura woni maria woni mutwe ligi tondu garenda guthumburu darela guthumburu eh riwa riwa raigwa ni guthumburu arathumburu no ni ahikire no ni ahikire eh ni etekirire no kire kira tumeigwe ni guthumburu ri kuri na maundu mangi maracangira ni ma stress ma mitheba mingi akuna watoto akuna nini amechoka ru darela kuigwa guthumburu ru deni solution ni atire mimi ni nauma na kichwa Nona. Kogu maheni makaigira. Maheni wareka. Maheni na maheni ma maciaraga ma mangi maigaingi. Eh. Eh, kogu hafu hari kaundu kangi other than that, hari uhuru wa inegene. Ni dui atimia ni merete kwaria eh. No rimwe ni managenaga muno magate magate athuri tiguo. Ni uhuri gana na ni muthuri wa muthembo uriku ee ucio wa uto nene ee todo tari kuri mutumia dilara yena ke muthenyo ngi akanjira tiri ati athuri ri ukiona muthuri mucio wake rugamite ri muthuri ucio ni gwitikira etikirite guthikiriri negene ria mutumia wake ee kwa mutumia naturally ri tobiro turi akwaria ono gukanyu bawe kujaliria ri ni ndeiguaga ru mudu nake ni arithi gwetha mudu ra mwaliria niona ukona ke muthuri hindi ciothe ni ngira nyumba no ngathiti teno eh teno ru muthuri ngira no guthoma ngathiti thiku ci ti ngathiti thiku ci okaga na gathimu aga tida gathimu ini gake akaria kiria araya no thimu no thimu ndarakwariria ndakuria atinda atia ona mutio ya ine ya no muturaga nyumbe no na ni thimu ingi korwo na password iko eh uri ga watiriri uri igo na patani kaigo na namba kahiguru na riitho ru kariga watiriri ikaida akihikire duike ki guku ni mundu kanjaririria ni mundu kanjuri wa natia ye ahikirie thimu thimu niyo mutumia wake githugu kita kumitaga ati wahikirie ujige incommunicado yani tutiga communicate ni unaona ru mutumia gibaga kwata kwa ni kugati riri eh atimia nimedete kwaria no athuri nao matiedete kwaria matiedete kwaria Uno la mutumio no mecire ni kunegena anegena no ru akinyire ha kunegena niki ni to ni uregire kumwaria na turibo eh turibo to ratu ni ngoto ke gukithambio thani okiregire kumwaria we gwika atia no ginye the way off andu talking eh ari karibo kana watiriri ati andu gimeta ari agi mati ndati agi ma eh eh goi wai waka gakihurwo iko no raishire ni kigocho no ni orego ni ni mutumia gya kumwariria we no ginya guthumbure no ginya negene nigetha one kana ni ugucokia Oh. Ni ndo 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 gushogotha. Ni gushogotha. Kongo tiria haro. Ona tiri uwinegene. Na tiria haro. Ni ndo ne aigwe urali atia. Eh na ni arenda kwaririo. No na ndo ramwari. Ndo ramwariria. Kongo ri kagine mwishira yatumia ni manegenaga. No thu ni gukire na wanegeni. Ni kuri nao mathiaga biundi. No ni kuri na wangi akunegena gukanini ga gwika atia ga kwenda guthikiririo eh ga kwenda guthikiririo no kare koru ni kare ga thi overboard kare koru ni kare ka thi overboard na guthigitha mundu na guthigitha mundu kumwagithia tayo ruku kure he maundu matarikiria ko mundu ri agathie umiritie athie umiritie Iso ga ukinya na kuwe shiriti ni kuni kima hapa wana muwaja. Aji kwa yosio giri. Shiriti ni mwega kuru uri ya wabereri. Akora yonanewe muru. Akora liuno uziye. Gigiso ka kuru ya. Gigiso ka kuru ya. Eke jedi ugu. Eke adhiye ugu. Liuziye te adhiye ti ugu. Liuno nagati ugu. No dalika ya mwishori. Gwerire aga soka kuri mutumia wake akiriraga. Oh, niku kuya uu. Kamukuru asoka giri uu na maidori. Tabu huyo yake shoka kwa mukora mukuru ni arwarire.
Ningena ni athire na kunya nyitiro ni mukingo cio. Mhm. Ingi ni athire na kunya nyitiro ni murimo muru. Aya mugwanjo cire ku kenda kumuona. Acha. Gutire. O uria wake wa mbere uria mukuru ri. Ucio no wega acokera ri enyihetie otakanyau. Na kurekirikanirwo kiuga. Mbere ndari na authority. Na kurekirikanirwo kiuga atiriri ati mundu uria otikanagiria muka wake wa kiambiriria kiria kiuthi darathimagwo darathimagwo kwoguo uguthiite kuri acio mugwanja ri ugutura ururaga na ndukarathimwo tondu watigire mutumia uria waku wa yuthi riria wari munini tondu mutumia uria mwanyitanire wewe munini na kiari munini none nyothe muri youthful none were watuika riria we ona mutumia ni ahana ta gukura kura hanini ri wathi gwetha ungi munini agia na mukunjo agia na mukunjo ri wathi gwetha ungi utari na mukunjo ni we na undu ucio ndukenagia ngai wathi gakunjo ara wathi worera mukunjo ugathi gakunjurwo ugathi wekirwo mikunjo meingi ugekirwo ingi ĩni ĩrĩa twekĩraga cati haha na haha rĩu wathiĩ rĩ ũrĩire ũrĩa ũmwe wa mũtumia rĩ ũgũthiĩ wĩkĩre mĩkũnjũ mĩingĩ ũgĩcoka ũgakora mũtumia waku ahana kairĩtu no rĩu we nawe nĩwakũnjũ nĩwekĩrire mĩkũnjũ mĩingĩ na gwĩ karĩmbo ndaiguaga gakĩinwo tene atĩrĩrĩ oi dadi ndacoka mũciĩ Oi dadi kuhuri nyugeni ai ai ka ni kega ati oi dadi we dadi wa hikiriria hau oi dadi so kamo shi oi dadi kuhuri nyugeni ai to ile ai no ni mataro rei dadi we magari ri agitiga ciana ciake ri agitiga muci wake ri arerwo acoke muci tondu kuu ari ni ugeni gwetwo ugeni niki ni tondu muthenya umwe akiendaga kana atikwenda no agacoka muci no hari kangitwariganirwo no igua akagia mama kiwinya mama kiwinya ri ni ratumia ni ratumia na umeragwo mama kiwinya kwa heri bye Kogo dadisho kamushie na yenyi na kiwinya mama kiwinya tigana na mwanake ucio tigana na mwanake ucio ga tomboy ka utigana nako shoka mushie waku shokera ciana ciaku riu ri tukirikiriria muthikiriria ri rekei turore kihonia nikiriko tukuga ati kuri na maundu maingi tungika ma guthondeka mĩciĩ itũ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩka ma kũrũgamia ihiko citũ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩka ma kũgitĩra na kwĩkĩra rũthingo mĩtũrĩre ya mĩciĩ itũ nĩgetha makanitha marũgame nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame nĩgetha bũrũri ũrũgame bũrũri ũyũ ũrĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ mĩciĩ nĩ yorire rekei tũcokerere mĩciĩ na tũngĩhota gũcokerera mĩciĩ atĩa tũngĩhota gũcokereria mĩciĩ itũ atĩrĩrĩ na gũthomithio wa mbere nĩ gũthomithio wa mbere tũthomithio na mũno mũno ithomo iciri no kanitha no yoe rũru ĩyo no kanitha no kinya yambe ĩthambie yambe ĩthambie ĩherere waganu ũyũ ĩtige kwĩtanio tondũ ũngĩtanio na waganu ũcoke uge nĩ wee ũrathambia waganu rĩu rĩ ĩgatha kanitha ĩthambie nĩgetha ĩhote kũthambia mĩciĩ na kũbundithia andũ ũhoro wa marriage ũhoro wa kũiga ihiko ũhoro wa families na nginya kũbundithia andũ anake aya nini na airĩtu aya nini ũhoro wa courtship and marriage tondũ marora nĩkĩ mũndũ akĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ araingĩra kĩhiko-inĩ na emotions itheri na waingĩra kĩhiko-inĩ na emotions itheri rĩ ũreciria rĩu mũgũtũra ũguo emotions cirĩ hai nĩwona I love you, babe. Nona, Nona, those things. We get a coin na emotions then. Umenye wa igira nyumba reasoning ne ability. The reality strikes you. It strikes you.
The reality strikes you. Todoro ni hede maikira na mundu uyu utara muonete wega. Mm. Wa muonete utuku. Mm. Mune nyawa hami ni muni. Eh. Uyu ni mwaka nyumba ni mudenya. Na mwari ya tu tu. Na mwari ya tu kuku. Eh. Mukare tu mukanaga. Mukanaga kanyaga thimu. Ru tu fesha tu ra mwai wo kure hani muni ri. Nanye ni tugathira. Eh. Mwingira nyumba ri tufesha tu ni tukaga tuthirite muka corona na reality tufesha ni twathira ni wona mudu ni ambiriria ri gutwika we na wigi ni arutwo wigi ni arutwo mana makeup ni sei wodi eh ukona mikunjo ri wale you see the real person kuri awahikirie kogu andu aya ni mekwenda kufundithio maundu kogu wambere ni aria mari na kihi mari kihikoini mafundithio tugatiriri wambere ni kanitha ithambie wakeri ni kanitha yanjirie kufundithia andu aria mari kihikoini uhoro wa kihiko wagatatu ri ni andu aya maraingira kihikoini ri mathomithie uhoro wa courtship mathomithie uhoro wa courtship na njoke thutha ngwia atiriri ati kuri element ya ati wendo ndureagwo wendo ndureagwo you can never serve love or beauty for supper yes nigetha riu nigetha mamenye uguo mundu munini urerora umenye ati uthaka ndureagwo ndugathie gwetha o mundu muthaka tu physically o duga thakana kigigi uthakana wendo nduriagu kogu don't think that babying and saying sweet thing nicho shigutuma mushiweke atia utuore ukamenya atiriri mundu ndirenda ri ena value sire ningenda mundu wako ingenda gutura nake miaka yakwa yothe akorwo nacio ena values issue todo tutigatura na gatwinaga na riu values issue nicho ciagaga ukako ni muingira nyumba mutiri na patience mutiri na perseverance mutiri na time ya guthoma na understand mundu uyu na kia ku understand uno na hau mwakinya mwaga icio mukambia gwikaniria moko no ukono amenyirio haria ukiikira mundu ucio ri ni uyu mundu ugwararakara ni hinya ona tuingira nyumba noguo noguo ajikiria moko noguo ari numa na nie ndakarega ni ndimuninge ruhi na muringa uhi ri yumburanwo riu ri thini kangi gakwenda gwikwo ri o tugithomithagia ciana ici ri ni kaundu ga gwitwo kurehe ukiririria thini wa ngoro cia andu aya marathii kuhikania tondu kihiko ni gukiranĩrĩria koguo no kire tuthomithie ciana citu gukiranĩrĩria ya gukona perseverance na gukumenya atiriri life is not instant coffee no kinya weterere maĩ macamũke macani marĩa magĩtene matherũke nĩgetha cai wĩke ta ũhĩe rĩu tũgakora atĩrĩrĩ andũ mabundithio kanitha-inĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩgetha tũthondeke maũndũ maya nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ maya number 1 ni utugire andu mafundithio na turwa nginyo na andu anake anini na iretu anini mathomithio maundu ma courtship na riu nao andu makiingirira kihiko ri makamenyaga ti itheru koguo mundu agathi agatuika committed kana akagia na commitment na mushi wake akamenya dadhi wa kamushi mushi we na ciana mushi we tinyi dinyiki dena mudu ngina he na ciana iguka kugo mudu cio agatuika committed uro hata guka itheru ya kugate wona we ko tatafuta mwingine ukamenyaga ati to kuga tu ni gwetho ngi na to gwetho ngi o ni turona ruo gwetho ngi na wethe ngi na wethe ngi so it is not a joke nyama kinyamu waja kogoru ugakora ati ti undu wi na itheru
na koroka umo kaundu gakuga wathakarie ni gwetho ngiri mundu angiretho ngi umwe na akaiganira arareka kuiganira niki tondu ni kamutugo riu akaiganira ni kamutugo kaingira ni kamutugo kaingira ni kaundu ahingura na kaundu kau ni ngathiaga na mbere gagathie na mbere gakurite nike no nyende kuga atiriri takoro thirikari ituno ihote national government na county government taru ture na andu ingi muno social workers mari guku nja matari na mawira na councillors matari na mawira na riu nikio urona councillors marageria kuruta wira uyu mari binafsi na riu urona ari binafsi ri githito nginya kirihie nigetha nake gwake kwani kile ya kule hiyo kunuke gitunguru na watu ya mali hiyo ri ona matirami ya ni marabatara kanzuri kogo matiguthi wi matiguthi wetha no ko thirikari tu no yo undu uyu we serious ikoro na it establish offices kodo ta tuke like ta auto gukoragwo na thibitari cia thirikari gukoro na wafisi cia thirikari share councillors kana share services nuna adwa ya ruo na mari mucie ri rire mahitania na mutumia wake ri handu wa guthi gwetha mutumia ungi wake ri na wa gatatu na wa kana ri ni akuhota gutengera wafishine wa thirikari na kona mundu wa kumutaithia no ni kuri wafishi cio cia social services no shiri mathibitari ni kogu adwa ya makoro magi makiingira thini wa ma ofishi maciuri ni amathite thibitari ki no ado ikima maya mararwa na mare uragana marauragana ri matiri mathibitari ini mari ku thini wa society ko ni kugati ri wafita chivuri ni fataire kona an office adahim iko kona councilor kana iko kona social worker wa kurumirira maundu macio na magutu maundu mothati watho to ni urona andu ingi na maru wa mweri mathia kwa shivu na shivu na shivu da na training ya maundu macio wira wake na administration koguo ni afataire ukoro na officer kana koro na mundu undu ria andikagirwo mu forithi andikirwo social worker ya guteithanirwa bara ireku andikirwo councillor oshifu akakona councillor na ndirakwira uhoro ucio no uthondekeke by the way in todo shifu we niwe ari guku on the ground na niwe uramenya itura riake andu aria mararua andu aria mena mathina nginya ma migunda andu aria mena different issues koguo nona shifu ni akuhota kuingirira mundu ucio wi rungu wa shifu ri ni akuhota kuingirira very fast maundu matanathi overboard undu uria tukoragwo na principle thiini wa cukuru agakorwo na counseling department koguo principle wa itura akorona counseling department na akorona legal department na akorona security department nigetha maundu macio makakoragwo mari multi-sectoral makaroragwo thiini wa njia ciothe tohoro ati ni wahuranga ng'ania wathaugite uu ugathii ukohu kana ukanyitithio waikio thiini wa cero cia cibu no itoire ndika ni tu tena tukikura nitu iguaga ati ni uguikio gwa cibu no riu rora ni kubataire akona mundu hau rungu wa cibu mundu akenda kumenya atiriri mwarua niki undu uria murata wakwa adam anyendagiria kandi na aikarire for a very long time atariuka ndiramuria kai wathire ku yari na namba yake anjira atiri ai nie ndaikirio thiini ndiramuria niki mwiretu mwega muno ajira atiriri niri mundu okire gwakwa kundanga wrong side akijuka wrong side ngimuringana kiruba ukiari hau ngimutihia nyithia gikirio thini nona na riu mundu uyu nigetha guthane na ruba uri kuma na stress cia nawe wamuka agiuka wrong side riu mathina make ri ruba uku agiuka kubarapu ni no no na mathina mundu ucio to kunyitwo abathaire okay ni anyitwo ni ahe punishment no ni hage mundu ngi wa kumuria atiriri kwa ni kurie ndaji ni wona ni getha nake akahota kuitura ni getha ndakae gucokera the same what the mistake na ni getha ahote kuhona onake thiini wa mind yake
Kogo tukwariria deputy president na president na doreo the marivini wa thirikari tumenye thino uto wa kwariria king'ang'aini kwaragiria uhoro wa johi kwaragiria uhoro wa maundu maria mangi marahanika thini wa bururi na kuga ati nitukuoya watho kana nitukurugamia johi ni kuri na maundu mangi magubatara guthondekwo nigetha micii itu irugame nigetha ciana citu irugame. It is much more than just a legal question. It is much more than just an administrative problem. It is also a social problem that requires a social solution. Yes. Kogo tugitiri hari kuri undu ungiuga nigetha twire muthikiriria uri angiteithia mundu uria ungi uri next to him or next to her ungihota kumuteithia atia nigetha mahote uikarania wega thiini wa kihiko tutige ndeto ici cia the cheating nation. Ni muthikiriria ingikwira atiriri wona hindi iria urona andu aingi makoretwo na ndeto ici cia it is no longer double dealing tondu riu ni urona ngegitirwo seven dealing ni muthikiriria ingienda kumwira atiriri kaundu kau ndukone tari kaundu kega nawe wiriririe gugeka uge ati tondu na wono ngiriki uguo ri kirugia kiria kia makirie muno na headline ino ni kuga atiriri kuri mundu utarathi no a relationship ici acoka ona uria kwatangathwo ri riu ikwanjiria gukorwo ri kaundu ga kawaida gakoneka tarä å ndå oficio rä u nä må thikä rä ona waigua nä andå aingä mena relationship ta icio ndå gecirie nä kaå ndå kega ndå gecirie nä kaå ndå kega ga gå kobia kau nä kaå ndå ka maithori na nä kaå ndå kangä kå rehera kä ha na kä å nå hu thä inä wa bamä yaku koguo rä ndå kakobia å ndå å cio wona må ndå å gereire gacira kau rä nä kaba å ngä mwä ra gacira kau tike tikega na wona må ndå å gereire gacira kau akaumia kwa sababu kå rä nao maumiä te kå rä nao matihä tio bamä rä ciao itihä tio na igathira na ciana ciao igatihio nä å ndå wa kaå ndå kau ndå kamathekerere ndå kamathekerere mataithie marä rie kiugo gä a kå macokia må karo-inä tondå gå tirä å ndå ngai atacenjagia ona bamä rä ä ngä oneka ä thiru rä ngai nä wacokanie bamä no acokanä rä rie må ndå å cio situation ä yo ekorete rä no ä gå kore o nawe nä kaba å ngä må teithia å mwarä rie kiugo gä a thayå wamwarä ria kiugo gä a thayå rä onake nä akuona na kweri ti ndå må nene wä kä kä te gwakwa na kweri å ndå å yå no å hote gwä ka atä no å hote gå cå bä ka na må ndå å cio no oe mä rigo na acoke gwake nä kä njoke njuge atä rä rä må thikä rä ria mä ciä rä rä a twä mä ciä re kei twä rute kwaranä ria we wona ta kwambå ka gwaku rä ndå koe mä rigo tu umagare arä ria partina waku akä rä må ndå tawe kaä mwonanire atä a githä ti kwaranä ria mwaranä irie rä u gwagä kinya handå watuä ka nä oya mä rigo wathiä nä kä ndå mwarä rie o rä ngä o guo wamwarä irie na å gä na å kiriria na å gä na å kiriri ria na å gä na å horeru å guo wathire kå rä a å kä mwä ra mbä na kupenda ata cai no å thiä gwake å mwä re mbä apa nä nao na twendihakuna mwangaza hatirä na gotheri kå guo handå hakå ra rä aranä riai rekei twaranä rie thä inä wa mä ciä rekei tå tige kå rä ra mathä na marä a marä mä ciä itå å kå rä ra kau kanini karä må ciä å thiä å tå ngane na thä na må nene wagä thiä gå gä ra må nene nä kä ndwethe gacira å ngä hota gå cå buga thä na kau na bamä rä yaku ä rå game ciana ciaku irå game na ciana ciaku citwä ke gä tugä thä inä wa bå rå rä na nä njå ä wona tweka å guo rä ngai nä ateithagia andå ngai nä agå tå teithia na mä ciä itå nä kå rå gama kanitha citå nä kå rå gama society itå nä kå rå gama bå rå ri witå nä å kå rå gama må thikä rä ria na mwä roreri nä wakä igua ndeto icio twaria cararå kå å horo wa a cheating nation kana bå rå ri wa kå henania thä inä wa kä hiko kana thä inä wa ndågå cia kä wendo ingä kå ria må thikä rä ria angä korwo rä na kaå ndå å ngä twarä ria å comment thä inä wa comment section tå tikarorane oro å guo tå menye atä
wewe ikio ikagie ngi koguo mundu waku aikio aguthie aguikitio nawe koguo ni kuga ati ugi waku no agucokaniriria muci atugwa atiriri tokinya murwe we muthuri uroera muthuri mutimia waku ruhiu uroera mutimia waku ruhi urakamukamuringa ruhi umenye ati it is not manly leke tukome tukimenya ati we have been given mouths to speak na nikio ngobe itahetwo kanwa gakwaragia no mundu ni ahetwo kanwa gakwaria ngobe ngira guso problem ni guikia ikagie ngi cikarwa cigatitumurana no mundu ahetwo rurimi gakwaria akahota guso problem iria ari nacio ni gitagwo thumbi wa ndiritu na ni host wa kibindi giki kia The Counselor Show. This is The Counselor TV. God bless you. And until next time, Shalom.